Divine Television Network USA is the best place to be. Mwiroreri wa Divine Television Network USA, this is a place of hope. Hara tukikorori nitukunyita ugeni na tukugethia muno na twakena tondu wa kuwe gwetekera kutana hamwe na ithui ona gutera gucagura mutambo uyu wa Divine Television Network. Niturakunyita ugeni thiini wa tabarira ino etagwo kubacirira muturire na tabarira tukaga gutigirira ati miturire ira turatura ngwataniro ira twina cio na tutina hamwe nao aciari andu amaikarĩtie hamwe ati ni ciarungara na ni ciarugama wega no horo uyu uri hotaga kuitherania wega muno makiria ni mutungatiri na to mutungatiri tu ni mundu uhigirire muno maundu megie utarani na makiria mundu reto cia kimuci na mikaranirie ya andu na andu aria angi na katiungi ni mundu gwitwo Reverend Monica Munga na ndukariganirwo tabarira ino iri gukinyagira o muthenya wa Jumamothi thaa 2 cia hwaini Kenyan time na ningi thaa 4 cia rucini Pacific time kana kuria mwena wa Marekani. Koguo twina ke mutambo-ini uyu muthenya wa mothe tagwo Reverend Monica Munga na ningi gitwo Tabaji Galacha Kongowe Mswahili. Welcome. Ndaga na ukona. Ona ni. Good. Tukanega tofashire muturire. Ye muthikireria. Yes. Na mutwiroreri. From there tuingire thiini wa ndeto haria kiri. Ndakugeithia muno mwiroreri wa Divine Television Network muthenya uyu wa umuthi na ndakunyita ugeni ngikwira ukuhiririe mutambo waku tondu guku tamaka no kwa kwikirigiriro guku no kwa ngiteithikira guku no kwa anja ciaku ciothe ingionekera na koguo ndugathiore mutambo na ni wega muno kwira murata waku ni hari na githima kingi gituthukite githima kingi kiratuthuka na njira nene muno giukite na anja ya miturire ya andu niguo mutambo uyu wa Divine Television Network kuhiririo nigetha twaranirie na wiigue wi handu haria hagirire tondu ciuria ciaku ciothe ciena anja na niwega kwira andu tiriri Divine Television Network, it is a place of hope. Yes. Na ikoro kuria bũrũri wa America ituretagwo Seattle, Washington. Yes. Ĩtagwo Seattle, Washington. Seattle, Washington. Ndu kugeria na ni magururi rwakwa ni rukuru ni ndugutinda ukingia arabu ri tucoke tumahe mwihoko no gwa kahinda kanini tugukorwo tu thiini wa Facebook na YouTube o gwa kahinda kanini kabisa arabu riu twikorage guku na TV ino koguo ndukae gukorwo ati ukiona ati tari wana ni kiundu kia inya ni kiundu giukite na njira nene. Absolutely. Na nijue Ngai ni agutwariria muno muthenya wa umuthi tondu ni ndirenda tumurike igua kumurika ngwataniro ya muciari na mwana na mwana kabisa na tutige na ti mwana uria wa kuonga na ti mwana uria we primary na ti mwana uria we secondary ni mwana ucio ungi we hau kabere ni mundu yani in short ri ni mundu mugima mundu mugima ri wakirie gukinya ringi ya kugena mucie wa kana gukiumagara mugima ni makwe nyina ni mundu rurete kuma kwe nyina kana ni imite so ni ngwataniro iyo tondu ni ukiwicira ira kinya ndu gakiuraga ciari ni ndu wa ngwataniro kukurisha na mikarania wega thuka muno makiria twenda guchambua maundu macio twambiririe ha twambiririe kwarira kiondo twarire kiondo na mari kumatwiraga atiriri do you want to succeed in everything you do? Yes. Nikuria turagia atura involve God in every plan tondu kiambiriria kia ugi kio menyo ni gwitigira Ngai. Yeah, absolutely. Yes. Tutikebe togwe mandiko-ini niguo tukiendegira muthingimu tiguo ri ucio ta tuthomereria ndiko ri thiini wa thimu imwe kamera-ini ka inyanya uguo makoragwo guku haha ndire guthoma thiini wa ibuku uria thimo imwe kana Proverbs ndio aria matoe Gikuyu Proverbs chapter 1 and verse number 8 igatiriri mwana wakwa thikagiriria motaro ma thoguo
na ndukanaregane na urutani wa maituguo ni gucokera ringi mwana wakwa ndikagiriria motaro ma thoguo na ndukanaregane na urutani Kathoma kamuraini gake ndirona ta kena kiundu kiho we kena ki ati mataro macio ndukaregane namo mataro macio marihanaga thumbi ya kugemia mutwe marihanaga ta thumbi marihanaga thumbi ya kugemia mutwe ona migathi ya kugemia ngingo yaku mataro macio mathoguo na maituguo uguo ni kuonania atiriri tukiamba kiondo giki reke tuhoe Ngai twagucokeria ngatho ni tondu wa family na ni ugutuhuthira muthenya wa umuthi tukiaria na mucii uyu na mwanaki uyu na muiritu uyu ona muciari uyu nigetha miturire yao igie no baciriri na nigetha ona matuko mao mathutha magatuika matuko mega thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya amen na githe tiwe waiga ati kiambiriria kia umenyo ni gwitigira Ngai kabisa na twetigiraga Ngai nginya tukiaria na twetigiraga Ngai nginya tugitarana uhoro wakwa ni uyu kile kia ndenda kuga ni hari handu hakinyaga mwana munini uroga na mwana urathi uguo na tumaguru urethiriria guthie na mwana we primary kana mwana we secondary ni kuhuthaga muno kwirwo tiga na kana ndugathie na tondu mwana ucio ni areigua kuna na titheru ndi watho-ini ni ageragia kuhambu muno makiria na agakorwo atiriri he maundu aroya tari kiherithanio na koguo thiini wake andikaga atiriri ni ngathie gwakwa ndirihirie nikio kiratuma wone mundu ambiriria guikara muikarire wake ambiriria guikara muikarire wake wa iki riu atari na ciari yake akoima na kiundu ona ku agoka tondu ni aturaga na revenge thiini wake agoka kwirihiria ukoigwa ni eka muciari kiundu na ni amugera ngero na kana ni amuraga na kana ni onaga ciana ciake na kana ni onaga brothers ciake maundu ta macio tondu niki thiini wa mundu ucio maundu maria arari namo kana murerere uria areretwo naguo ndakuire uguo Suleiman arageria kuga ndakuire ati nigetha mundu ucio atuike ati ni aguthie na mbere na motaro mau nginya tene na tene na tuigwa atiriri motaro macio matuikaga mugathi wa mundu wa kugemia ngingo uguo ni kuonania atiriri muturire wa mundu ucio ri ngingo ti kindu kihithite ngingo ni kindu kionekanaga uguo mugathi ucio ri na ngingo tukiinterpret na njira ngiri tuga ni mutumia wa mundu uguo ona watia mamu wanyu ri na wona waiga mubango wa muciari wanyu ugie na relationship njega na muciari waku ri ona wakikorwo ni ukigimarire muno ri ukiige muikarire waku mwega kana ubacirithie muturire waku na ugacirithie muturire waku na ciari yaku ri nginya ngingo yaku na niwe mutumia waku ri ndagakunyarara na ndagagwika maundu maritu na ndukona thina no wona wanega ni gwika uguo ri njira ciaku ni kuogoma ciogomaga muturire waku kaga kubacirika uguo na tungiuka twari horo wa kubacirira muturire na we mwenyewe ni wagonyokanire na ni wehereire uhoro wa kuiga relationship njega na muciari waku kana na ciari yaku kana na guardian waku tondu whoever thiini wa muturire ukoretwo akihuthika nigetha utuike mundu ukuhota kuiga wega thiini wa muturire mundu ucio ni arabatara kitio giaku na ungiaga relationship njega nao ungoereke ngwirio na we Mswahili na njira ya muthemba ucio Uswahili wako unaweza leta kisungurumuti unaweza leta kisungurumuti na rĩu thĩinĩ wa tabarĩra ĩno rĩ twenda kũbacĩrĩra mũtũrĩre ũyũ yes kana ngwatanĩro ĩno gatagatĩ-inĩ ka mwana ũyũ yes na mũciari na tũkona atĩrĩrĩ maũndũ macokaga gũcũngĩrĩra rĩ njĩra mwana ũyũ rĩ akigwa gweta mwana ũyũ hĩndĩ ĩrĩa harĩa rĩ yes etĩkagia maũndũ macio ta kĩbata kana maũndũ marĩa arerwo yes ti tondũ nĩ aramenda yes no nĩ tondũ watho-inĩ na gatũraga
inside himself or herself aigaga ati hindi ya ngoima haha yes maundu maya ningerihiria so tukatoya atiriri where do the rain beat us kana riri ni maundu magonyokagira ha atega muciari na mana magonyokagira ha nigatutwarie mwana u atige kuigwa te kejini kate mundu murigicirie yes nigathe nake muciari aigue mwana ucio yake ni mundu wina freedom na matoro maria aramuhe ti mataro ma kumute kana magotuma aigue te kejini where does the back stop mugiko hende mwana igete atiriri njuguma njega yumaga ikuriro kana ikuriro whatever but mostly ikuriro ni ikuriro haria muti urakura uthondekagwo ni mwene ugathii ugithondekagwo uguo muthenya uria ugatua guthondekwo njuguma ndugakora imonyoku igakorwo irungiriirie mwana ni abataraga kumenya riri kiria muciari amwiraga akoragwo serious na mwiraga nigetha amuteithie ihinda riri uria munarera ciana bwana Kongoya titarire ithuĩ twareragwo ithuĩ ugikanio nduri weragwo opposite curia irio icio indi orerwo irio ici tigako injuri ndathie mugucine mwana ndathie gore mucinete mwana mwike maundu maria mangĩ mothe na mucine mwana nona no muthenya umwe mwana wa marika manyini erirwo atiriri gore mucinete mwana magika maundu maria mangĩ mothe umwe akimera atiriri ngai tutire tureka undu umwe tutire turacina mwana ya makihagira mai magithurukia mai makirinda na makioha mwana wega magicina tondu ihinda riri tita riri arito ithuĩ tweragwo maundu tondu ithuĩ tweragwo maundu kuringana na ũrimũ wa hindi ĩyo gutiari onoko titene muno ri gutiari na ithomo iria cie muthenya wa umuthi koguo muciari mwana aragonyokera riri kwenda kumutua nioe maundu na ndoi gitire kindu ona kimwe koguo urenda mwana agonyokaga hindi ria warega kumuonia giciko ni giciko na gicakuri ni gicakuri hindi ĩyo nĩguo muturire wa mwana ucio wambagĩrĩria kugonyoka tondu athiaga uguo akimenyagira muturire ndaramenya uramwira ndagathie kwang'ania niki ndaramenya uramwira ndagacere kwang'ania ni undu wake ndaramenya uramwira ndakoe kindu kiene niki no mahinda maitu ni tweragwo ati inioro riothe rimenyerete kugucia mbaki rigatiga nire ikaraga uguo ni kwerwa atiriri mundu amenyerire kuonaga kindu kigwite bara akona kiene oe tondu ni amenyerire kuoya kindu uguo ni kurabatanania mwana urona kindu kigwite bara na to tiwe ukugwithitie na tinyina akihituke ni urenda kumenyithania mwana uyu atiriri thiini wa family na niega no ti athirito itu tondu mitugo ya andu acio rora ukahe mwana ucio na example ukamwira mwana ucio wa mucio ucio munari ekire akigera ngero ya muthemba muna ucio ungi akigera ngero ya muthemba muna koguo watuika wa icera riao ona ithuĩ ni ugaturaga no to ciana ciathu cirarerwo tauni ri yes nyingi irarerwo ku Nairobi ri nona riu andu maticeranagira koguo titagicagi-ini kuria andu makimenyaga tohoya mwaki kuria kwa mamu wa maina ni kutohoyaga gatheri yes ngatwagira gitu tucokie igwageriaga gutunyugo kigira ikuci ni rukithio kuha mutu kwa mundu yes ciana ici ira turakora igithaka guguo nja ithaka cika na kwa obviously ciana ciaku ni cioine no ya muceri mutio-ini naria koguo ndu mitugo ya andu ariku na mitugo ya andu aria nake mwana uyu ri ndoi mitugo ya andu ariku ya andu aria ko tondu macemanagia thukuru kana macemanagia magithako hau uguo nja but inyi na ceri mutio-ini no ciana ni cioine yes koguo riu ri ukuhota atia gukania mwana icera kana ngwataniro yake na aria na matioine muno especially ana mararwo the urban settlement tari guku gwitu Kenya andu ni ohigiriru muno maroigire kuoyanwo andu gwitwo nyumba 10 nyumba 10 ni kumenya atiriri ni ngumenya Kongoya
no amuhiriga uriku kwao ni mariaga andu nona nyumba 10 ni kumenya atiriri mundu ugwitwo Sarah Bogori ni agithemba kiriku kwao ni andu aria mahuraga athuri you see ni to nyumba 10 icio riu na tugatigaga gwitua agwana muno ati ukonekaga hindi ria ya mucemanio ria munene ni wega hindi yo gwatuika na andu acio guku gwitu Kenya riria gwatuika na andu acio ona andu aria mekuria nja cia kuraya ni wega muno gukagiaga na kagwataniro ka muthemba ka andu mugaikara mugacokanirira nigetha miaririo-ini tondu mundu mwe mugi oigire atiriri ungienda kumenya taru ni kira kiratuma unjurie ciuria icio tondu ni ndiraria muno gukira ugathie ukoya point ungienda kumenya mundu mwekanyarie absolutely anakwenda ukitaka kujua siri ya mtungi muulize Kata riu niguo ndiragikwira atiriri andu acio ri tutikwenda gutuika ignorant ya thiku ici turatura ni tukwenda kumenya atiriri mwana wakwa agiceraga ku na onuko ti nyumba icio 10 ri ciana ici ndukiuria mwana kwanyu niku amaroka guthaka na ciana ciaku nja muriega geithagia ciana mutumia geithagia ciana muzee nigetha ukamenyaga ciana ciaku iracera na andu amuhiriga uriku wona wamageithia ni ukumenya muri aku na tuge for example taru tunario horo ringi muno wandu agima we na kanyumba gaku karia ukagoka ingira hihi muciari ni we mbuthaga kumenya kanyumba kau kaingiragwo ni andu a muthemba uriku amuthuri uranjirire atiriri ni ona hoyaga Ngai gwakwa ngona gukingira tumwana twakwa gwatuo ri ngona kuraingira tuiritu no ti tuhi kukingira tuhi ni ngwambiriria kuinaina matuko ma turi ni ndona ni tuhi turaingira kana tumwana kana imwana tumwana imwana no tuhi oria kuri tondu riu mutugo rakiambiririo ro tene mwanake waku aceraga nau aceraga na anake atheri kana aceraga nginya na iritu na nyumba yaku tugakenaga twona ciana na ona tene athuri niguo mekaga ona muthuri ngiguire mwanake wake ni inete kaburi magururi athekaga koiga tikia ndina njamba nyina akirakara na agika maundu maria mangi muciari wa mundurume ni gukena akenaga tondu ni ona ndaciarite kiugu namba 2 ndaciarite mundu wina mutugo muru tondu angieiguire andu ni manyitwo riu manyitwo akigwa mwanake wake ni anyitwo maria muthemba omwe ri mundurume na mundu uri ongi ni manyitwo ni matwarwo borithi undu ucio wina thina ngwendaga kuga atiriri nigetha na ithui aciari turimire ngwataniro eno ri niguo tubacirire muturire kana future ya ciana ici citu ri ni ngwenda kumenya mwanake wakwa aceraga nau ucio ni mutu wa mbere namba 2 ni ngwenda kumenya kana ni anyitaga kirira kiria ndimuheaga tondu thiini wa thimo 31 mwanake witagwo Rimweri aragirio ni Ngai ni nyina akimuhariria gutuika muthamaki wa rucio akamwiraga Rimweri thikiriria hangu yoro na nikio kirira kiria hakirerwo ni Suleiman tigana na ni gutekirira kia nyukwa akamwira atiriri mundu murume muthamaki ndanywa njohi arenda kwariria muriu akamwira atia umuthi no uko ure nyarara no keona to tari hari uri no we wi muthamaki tondu ona we ni ukagia na mutumia no gie na ciana no cio ni uthamaki mugima koguo ri mundurume muthamaki ndanywa njohi point number 1 point number 2 muthamaki ndaheaga andu anja hinya wake so mwanake riria arathia kigimanaga uthiaga ukimucenjagiria ciugo kuringana na miaka uria wamuhuraga ukimwiraga ki ukimwiraga ni ugabundithio ni thi gugakinya handu ukamwariria riu ta mundu mugima ugatuma ndugu ni tondu ni ona riu ni hura imwana yes ndahura mwana muno yes riu no wakihura kingathithia o uguo ni na gitingirira kikururaga uguo wakihura ruhi na ifoko na gitingirira ni gukwenda ukonia rigatukire kimundurume igathu kira fatari ucenjie undu ungi
Utiga wa. Anga we wana muno. We wana muno. Na riu njuri etiriri. Twenda kumenya uhoro wa giingi ngwataniro ya mwana uyu wa mwana. Na muciari. Yes. Kinde giki maraturania, kinde maraikarania. Niki gitumaga ciana cia kinya kaenji kau. Makaigua ta mohiga muno. Gukira muciari na makona aciari ni old school. Maundu macio maramera akariga muciari ni ahitukira hau. Niki giki ukaga cenjia tondu riu haha cenjia uri ni horu maundu maria magiragio gwikari. Yes. Mathiaga kumageria. Matagire gwika niki. Ni muciari ukorwo ofirite ukinyaneria ndomereri wega kana ni mwana utuikaga mbura matu ona erwa akaga kuigua niki kihingicaga kingi haha. Kira kihingicaga hau otoguo ndoiga mostly muciari ndahotaga gutigithukania motaro ma teenager na motaro ma mundurume mugima urathie kugia na mucie wake. Na nikio wonaga ona mwana teenager ka mwana muno tweke twari oro watu mwana ge teenager ini guthie gukahura na ihe iria ingi iyo ni riu ni rumena runene muno wekira thiini wa ngoro yake. Endaga umutue ni mugima na tondu ni arenda umutue ni mugima nawe we muciari tiga kumukua wana. Menya ni aracerithania na andu angi na ni arathi akikuukaga maundu maingi. Niki aragukua ta utaramenya uri oroiga kana ta utaramenya uri oreka tondu we uri utuirio na ruthanju noguo we na ruo nginya muthenya wa umuthi noguo uramuruma uria wamurumaga ekana kanini kaneka kanini noguo uramuruma. Riu thiini wa hinda riri ugia kumwariria maundu seriously ekwambiriria gukuona we umutuaga oro mwana nikio kumugutha ngudi akurora uguo akarigwo kai wena wana muingi ni utiriria ndari mwana unguthage hau na karuhi kau gaku akona nginya na ngudi ino yakwa ingiguikia na kuu. Nwanyita mwana ke witu muthenya maramikire fan athiete kugeithia mamitu ni akiri mukuru amwira atiri riu tiriria wahuraga riu no ngoe nguigirira haya kiendi iguru na ndengere to ni njamberite geka atia njamberite ikahuna. Uguo ni kuonania ati hindi ria kamwana gaka kana mwana ke urathie kumwariria no horo wa bara arona utigitie arona wina maundu we utari informed. Koni uru muno kuhurira mwana kamwana gaku mbere ya ihe ingi ni uru muno imwana iringi onakorwo ni arika rimwe tondu ndari kundu arithia aricoka nyumba yaku reke meke uria megwikaga no metie gwika uguo no coke riu umwire wona matigana na ciangi umuige keheri-ini umwire ni urakutuika mundu mugima. Tutionaga andu nyina wari mweri amaririe maria na keingi aca amwaririe wiki tondu niwe uri mitiri arenda gwaka nayo niwe urenda kubacirira muturire wa mwana wake agikara na mwana wake thi akimwira rimweri thikiriria ndamwirire rimweri na aratanju na arataku amwirire rimweri thikiriria mundu muthamaki ndanywa njohi. So riria turenda kwariria ciana citu tukacigaga keheri-ini mundu ucio ni ekunyita maundu ona ndikubatara riu kunio ruthanju ekubatara kuonio maundu in reality. Ukamwira wona wathio na ciana cia kinya age iyo matiheagwo uhoro na maundu maingi meheagwo uhoro na example enaguo ni na muci wa ng'ania kiria giatumire guikari uguo na guthuke uguo muno ni kwaga kuigua nyina wao ni kwaga kuigua ithe wao. Andu acio ni mathukumirwo na andu acio ni macareirio indo no ni undu wa kwaga kuigua ciari yao ona miturire yao ni matwikire ariu. Mwana uyu ukimuhe na example ona mwindugu na mukiaria titafunjo iho tondu wewe muciari ni wonaga kabere ka mwana ukamenya mwana uyu ona ndarega kumuhita thaa ici ni ekura tua ndugu yaku nake mata nigetha wona waikara kumwariria na waikara kumucollect mwana ucio ndekuona tari kumuthura uramuthura na gutire handu agakua revenge oiga kumbe ru ni rumena rwa kuma ndi munini nginya thaa ici twakinya ndari muciari ri muciari tu nijegeta kuona riri kimwana o hau yes ndi kimwana yakwa hau ukona atiriri kimani kwa kilathie kenjwo ri
Boka etie jetwo. Tondu rakagia gucanura njuiri. Ahana ni mona iriki onaga na hau bara. Matinda nacio. Yes. Areko guo niki? Areko guo urakoraga tu atiro na kahari. Asiru kandi karaga thungo tingicarurika. Niguo. Niki iure ndendetie kumenya what exactly iu amutikira mbeca thia kenjo. Yes. No riu na enjo ri. Athi kone aranyenywo. Akero kiparangoto. One. Kiparangoto riu ri. Nyagi marire. Nyarigwa atiriri. Hapana. Na ni ndikwe. Na ni ndikwejo. Warekeria kurera njuiri. Ikathirona. Maundu macio we ndui. Yes. Ni ndiui. Ati mwana ucio urageria kurera njuiri. To ni aratuika bully kuria nja. Yes. Ni ciana iringi tondu ni arona ndirerete. Anyita ukora mundu mayari. Ni kuga ati does it mean ati ni ndiumiranetie ngoro guona mwana wakwa ati no anjire tondu gucoka ndacikire kumenya ni aranyenywo kuria ndioi ati ni ndamira kenjore anjira ni kana gathia kenjo gate mutorori na oroco ndi ndiawenda anyita no kona tiri enjori arakara muno tondu no atinde na nguvia kona kwena riwa ndakerwo paragoto ni mwana iriki cinda kuugwa. So does it mean ni kwa korwo muciari agite kumirania ngoro na mwana kana ka kumekana ni mwana uikaraga etigite muciari wa ndaheanaga mathina maria aragerera outside approach yaku kwe mwana one o thina tondu mundu mwe ndugu ri muikaraga mukaria tandu me ndugu wanyita tondu ni wabatarite kumwira ati ni ndirenda wenjwo na kia kwire atiriri ni ngwenjwo baba no according no ria kuri umuthi ndikwenjwo njuiri yothe no ni kunyihanyihio tondu uguo niguo kuri muthenya wa umuthi riu ena andu agirwo ni kumwira ndikwenda ngoma ndikwenda ngoma ndiukenjwo ndikwenda ngoma ndikwenda guruki korosi wambiriria kurehe guku ndukurehe korosi wina ngorengirire na we aku wi mutwe riu akarigwa atiriri koguo koragwo wi mukora koguo koragwo wi muguruki riu koguo ri ni kurabatarania atiriri we ona we tuike role model ya mwana ucio angikorwo nginya we ndwenjagwo ngurutu ri niki uramwira kenjwo ngurutu kiakiri ciake irakwira atiriri urandua mwana na we nwagirio ni kumenya ni oka age ya kwa gutuo mwana riu ambiririe kumutua mundu mugima uje atira riu uguikara nake thi umwire ni ngurite thiku igiri wenjwo in a polite way na ngona ndurenda kwenjwo na ni uri anjurira niki kirathie na mbere ni kwenda utarenda kwenjwo kana ni atia kana ni style ingi urenda kana ni atia urenda kana ukwenda kurera njuiri riu nigetha wona gucokerio mwira atiriri thio tirimwo njuiri yo tondu mundu rumendenda gwo guikara na njuiri nene ni mucongiagia nyiterera hau ndigwa racio na kucia toni ni aciari ingi bari oro hau na koguo ri na tabatikirie yes tukirie tugicokereria ri yes tumenye how are you going to break this gap gatagataini ka mwana uyu na muciari nigetha ngwataniro yao irume nigetha mwana uyu ri akorwo equipped fully akorwo armored ni mundu hetwo mathara itariu mako face the outside world hede alikora tari haha yes how are we going to break this barrier gatagataini ka muciari na mwana nigetha memeranie ngoro yes arata ayo ikeria kaida tari kuraya. Alright, twite na mbere wega muno ni tabarira ya kubashirira muturire na twina Reverend Monica Munga ni mutarani na turaria uhoro wigie ngwataniro gatagati-ini ga ciana na aciari kana aciari na ciana nigetha ciana ici tuci equip na tuciharirie nigetha cikiuma moko-ini ma aciari yao ihote ku face life with confidence outside world. Wakati kuraya tunarejea baada ya muda usamruhusu hata kelbo kukalia mkiawe. Divine Television Network USA is the best place to be. We inspire, empower, and educate. We build and nurture community and transform our world
by ministering to the needs of all people, bringing healing and wholeness to the hurting and heartbroken through the love of Christ. Divine Television Network USA, a place of hope. Twina mutarani ona mutaramu uhirira muno mondina maya megi utarani abondo megi kebo sira bikaraniria na gatiogene Reverend Monica Munga. Welcome once again. Thank you very much. Yes. Twakinya hariri ne topo tamenya ati aciari to some extent tofiraga. Yes. Kana togwa mathafu. Yes. Na tukenda ko exert a lot of energy kuri ciana na hino ko nikio ciana ciguaga hindi iria finally gakorwo ndi wika ngiyatha. Yes. Ni dikeja juire ni digeka ndiga kuwa vaigaga tondu ndiamuonirie kire gitumaga ndimwenda kenjo uguo kire gituma ndimwende njuire ndagate mutorori tu ndagate mumanya macio matamagwo mutwe ndiamwirire. Yes. No ndamwirire ucio ni utaitani ndikwenda koma guku gwakwa. So now yes, how do we break the barrier gatakati-ini gaka ngatugecira citunaceri itu makorome kindu kimwe tugie arata tugie ndugu. Reke njokio haria tukwambiririe njuge atiriri he murerere wa mwana munini na he murerere wa mwana urathie kuhaririria kuingira muci wake na muhariririe wa mwana ucio wambagiriria ha teenager. Ni wega kumukuranira maundu. Hindi mwe tene mwaka wa 79 80 hau ni twaceragirwo ni athungu na ni moka kuhunjia makanitha-ini kwitu na hindi yo ni kwambiriirie kugia riu imwana ici ciekiraga bell bottom ikiambiriirie gutigana na mabell bottom mau gugiuka mibuto yariho yacanuragwo igacanurwo maribi ndu andu marona tario marambiriirie na ni gucokera baracokera ndi kindu kieru uguo magambiriria gwikira na mubuto wakoragwo haha uguo ni ta gukura ukurite ukambia gutaruka. Muthuku cia kiaria gitwira atiriri inyua aciari ni wega gwethaga maundu uria marekika thiini wa thi tigaga iguikara ogathikanyu angiko ni mukwenda muturire ya ciana cianyu igie no gaciru endaga kumenya atiriri andu aria macanuraga mibuto yo ri nikimekaga moigaga atia ya meaning ya maundu maya mothe riu tukiriri ni wega ukamba ugatwiria tondu mwana wakwa ni aturwo turaini twiri kana tutaturi. What is the meaning of it? Nigetha wona waikara thi kumwira ri ukamwira woi atondu uranjirite na ngaiguithika he handu ndironire ogwatie tondu wona wenjwo ungienjwo uhapeni uthie kuna ungikuo njira ino itari njega tondu mwenjere na mwihumbire ni iminaga a lot. No kunyitwo ko frani borithi. Yes, ona hata eni oikora oethie wikire nguo wikorere mbafingo-ini wendo yita kindu kia mundu nduri mundu nguthite no ugekora wina macegera moko ni ndo that physical appearance na mwihumbire ni wanagia makiria muno niki kingituma twarane na mundu uguo ndihumbite ora ndihumbite njitwo mu maraya nake ndaririo it is according no ria ndihumbite. Yes, dress how you would want to be addressed. Yes, this is the thing. Angikorwo ni ngwenda kumenyekana ni andu ndi mundu wa fatari ndigikare ndi mundu wa fatana nikio riu muthenya wa umuthi kinyanagia urakora wina magigi maingi muno nginya nyumba-ini ya Ngai tondu mwana uyu imire uria kwenda titenjaga na titena nguo na mahinda macio ri magwikira uguo ni mahithukire mahinda maihinda ritu gutiari na mikirire ina thoni tondu na ingikirire gakuo gakwihite na gakinya haha gutire mundu nginjariria na no nguikara uguo toria wonaga arata ya itu a Nigeria magiikara na ni nguikara uguo nginya mbere ya baba witu ni wona na gutituike tari undu na kuo gutiari na maganu tondu okorwo ni arume mundurume ndangiakwariirie
uhoro wa gukwenda kana uhoro wa gugwiciria mutahikanĩtie nĩ tũranyitana rĩu koguo no nginyanagia gũkorwo na rĩciria rĩngĩ rĩa kũmenya atĩrĩrĩ ũũ nĩguo kũrĩ no nĩguo twagĩrĩire nĩ gwĩka ũũ nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kwĩhumba ũũ nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na kwĩ mũthiĩre ũngĩ andũ mathiaga ũkarora mũndũ ũyũ ũguo arathiĩ mũthiĩre ũcio ti wake ũngĩthiĩ ũkinyo mwone mũndũ ainamĩte ũguo agĩthiĩ ũguo nake ũrĩa ũngĩ mwene ndũrĩ ũmwe nĩwe original ũcio ũngĩ ndoĩ nĩkĩ kĩu tondũ no arĩhĩngĩcania magũrũ kana hĩngĩcanie guoko kũnogeni ũrĩa kũinamirio agarũre mwena ũyũ ũngĩ no ũyũ style ĩrĩa ambĩrĩirie nayo no iwe nayo koguo andũ erĩ maratwarana magonyonete magũrũ mũndũ ũmwe nĩwe original ũcio ũngĩ nĩ wa kũ-imitate nĩ wega kwarĩria mwana kũmuonia atĩrĩrĩ ti gũtirĩ bata wa gwĩka maũndũ kũ-imitate ũndũ be yourself kũra na mũrĩri ũrĩa tũkũrerete naguo kũra na mũri ũcio na nũgakorwo wĩ mũndũ wĩthiĩrĩire na mbere na njĩra njega kĩũndũ kĩa mũthemba ta ũcio koguo rĩ aciari nĩ kuga atĩrĩrĩ aciari rĩ nĩgetha mahote wa mbere kũhota kuumĩrania na ciana ngoro nĩgetha matuĩke arata rĩ marabatara matuĩke open na kwĩra mwana haha ti hega yes na njĩra ya na gĩtũmi na mũndũ na mũkũma na mũruma mwana ũcio nĩ egũgũtua mũrata koguo nake angĩgathiĩ na hau nja rĩ ona kaũndũ onake kamwĩkĩra questions rĩ nĩ egũkũria na mam na baba nyonire mũndũ ũcio isitonyana uguo ciana igĩka ũguo mũndũ ũcio nĩ ekĩrĩte ona ũguo nĩ wega kweri tondũ wetigwo mũrerete no ũngĩtuĩka mũndũ wa gũkũma mwana na gwĩkĩra barrier gatagatĩ kuna mwana rĩ arĩona mũndũ na kũhunja akamaiga na agakira namo tondũ first of all ndũrĩ mũrata wake koguo kĩrĩa kĩa mbere kuga atĩrĩrĩ ciana na ciari matuĩke arata nao mũndũ akĩũka ũkinya nĩ agimara rĩu rĩ ndũrĩ nĩakinya handũ agatuĩka ningĩ nĩ gũcenjia agatuĩka ũrĩa ararĩ rĩu ngwatanĩro yake na mũciari rĩ ũyũ nĩ mũndũ mũgima rĩu ũkĩrie kũgĩa na gwake ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana atĩa ndũgwĩra nĩ gũthingatwo ĩthingatagwo tondũ kwĩ maũndũ ũtoĩ wĩ mwanake kana wĩ mũirĩtu he maũndũ ũtoĩ marabatarania mũciari waku kũingĩrĩra na gũkuonia okorwo wĩ mwanake na mwĩ ndũgũ na mũciari waku ũyũ waku nĩ egũcenjia mũtũrĩre wa mũirĩtu ũyũ nĩ ũkũmuonia no mũtraini kwenda mũtumia waku o ũrĩa rĩ nĩgetha ũmwenderie character ya mũrũme nĩgetha matũre matukũ mega na matũre matukũ maingĩ nĩtuonaga tarĩ hathara mũno no kona ta wekwo ũru mũno gũtigithio wĩra wona wahika ũkamba ũgathiĩ gũikara na mũciari wa mwanake kũrĩa wahika no mũthenya wa mũthenya nyonaga ĩ baida nene mũno tondũ gatiribũ gakwa ka hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa hĩndĩ akinyaga akarĩrarĩra kĩrĩro kĩho kana mũgaika mũgĩikanagia igũrũ nĩguo njiguaga ũmũthĩ mũkiuga no mane atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndekaga ũguo nĩndakinyagĩrĩra ngĩrwo nĩ maitũ atĩrĩrĩ mũthenya ũrĩa ũkamenya mũngarĩ ndũgacoka kũrĩra na rĩu nĩndĩrendire kũmenya atĩrĩrĩ ndĩramũmenya atĩa hau akĩnjĩra nĩ ũkamũmenya na rĩrĩa ũkamũmenya akahe kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra na nĩkĩo gũtarĩ divorce tondũ rĩrĩ mami nĩ mũrata wakwa mamu wa mũthuri wakwa koguo nĩ aranyonithia atĩrĩrĩ he hĩndĩ ĩgakinya niĩ ngo itekũrĩra na nĩma rĩu no ngangĩrĩraga ndũĩ gũkĩrĩ maũndũ marĩa wonaga mũndũ nĩeka beyond maũndũ mathiĩ beyond na wakorerera atĩ apana ũũ rĩu nĩ ũrarema na defense ya mũtumia nĩ kũrĩra kuma tene ona aguna wagu mũndũ wothe wĩtĩtwo mũtumia apuruvaga nĩ aiguĩte ruo rũingĩ rwa ngoro nĩ kũrĩra reka tũke rĩrĩ hĩndĩ mũikaranĩtie rĩ mũrĩ aciari mwĩna ciana rĩ na nĩ kĩoya andũ maikaranĩte hamwe nĩ mathiaga magakuruhana kahĩtanio oro hanini how should you behave hĩndĩ ĩrĩa ciana cianyu ciĩ hau
kana nä maå ndå marä a twä rwo må igai wa njoro gate maya nä mana thä iniä maciragä na thä iniä nake må ndå ngä nake gani ngä bedroom ti igoti-inä atä ra tå thira thä iniä. How should you behave hĩndĩ ya mwagĩa na gũkwaruzana gatagatĩ gaku na mũthuri na ciana ci hau? Wa mbere twagĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenya ciana ti igoti ritũ ya gũtwaraga mathĩna, na ciana ti our advocate, nigetha hĩndĩ ĩrĩa twahĩtania tũkambĩrĩria kwĩrana irĩkũ ikaenda mbere yetu nigetha mũndũ akĩingĩra ikinya agĩtwarĩrie. Hĩndĩ ĩrĩa mwahĩngĩcana rĩ metha-inĩ rĩ na mwako mũtiraiguithania rĩ na waigua he mĩario yahĩtũka rĩ mũndũ ũmwe angĩkira ũhoro ũcio ndũthiaga na mbere. Na wona mwarĩkia kwĩhanĩrĩra thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio mwaweherera waniara rĩ mwaikara rĩ ndagĩkwaranĩria thondekai mũtũrĩre ũcio. Ĩyo nĩyo njĩra ya kũbacĩrĩra mũtũrĩre wanyu. Nĩ mwaruta ciana cianyu, mũthuri na mũtumia maticokanagĩria mbere ya ciana tondũ mũtinacokanĩria mbere yao, na tondũ no mũrĩtigwo na no mũrĩthiĩ handũ hanyu harĩa mũrĩkorwo mũrĩ inyuerĩ rĩ. Reke mũndũ ũcio ambe akwĩre, tugaga atĩrĩrĩ ũtanarĩa gĩathĩ rĩ amba wĩcokere, amba wĩcoke, na tũtanamba kũrĩa gĩathĩ rĩ kĩrĩa kĩngĩ rĩ tũtigĩcokere mũthuri na mũtumia nĩgetha tuohanĩre oro kũu nĩguo tũkĩrĩe gĩathĩ. Koguo ndũgũbatiĩ kũmwĩta na ũkĩrĩa keheri-inĩ oceanĩrio hau? Aca, kaĩ tũgũthiĩ kũ? Nyina ũkara gũkũ, kaĩ tũgũthiĩ kũ? Kaĩ tũgũthiĩ kũ? Tũgũgĩtigwo oro kũu nĩ ihenya rĩa nakũ? No mugo weka ndwatĩria mũno. Ndũgũkĩmwarĩria hau ĩ? Aca, nĩ tũhorere. Mwambe we ũkire tondũ rĩrĩ ona ũkirĩte no tararia. Warĩkia gũkira mwendwa waku nĩamenya mũndũ ndarenda ũhoro ũrĩkũ mbere ya ciana. Koguo tũgũkira oro ũguo onake egũkira oro ũguo tondũ rĩrĩ mũndũ ũtarakũrespondera rĩ ũkũmwarĩria ũmwĩre atĩa na ndarĩ ũndũ arakwĩra. Gwĩ ciana kana airĩtu, tũri ũhoro wa airĩtu, ciana cimwonaga kairĩtu nĩakinyaga handũ akaga nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yake na aciari ake rĩ hĩndĩ ĩno matũrania marereirwo hamwe rĩ areretwo nĩ a wife batara. Yes. Mũndũrũme ũhũraga mũtumia na ndendaga kũmenya kana he ciana kana atirĩ ciana. Mũtumia akakiugithio mbu ciana ikĩiguaga mũirĩtu ũcio rĩ agatuĩka traumatized na kana tarwara atĩ akũraga na bitterness ya kũnyarara arũme tondũ onaga arũme othe mahana ithe. Yes. Na mũirĩtu ũcio to some extent nĩagaga kũhika, nĩagaga nginya kũhika we mwene. Yes. Na tondũ nĩ gwagĩthirio ũguo rĩ na agĩkora ũguo rĩ mwana ũcio ũngĩmũteithia atĩa rĩu wakorwo akũra na wife batara acikaigua ndekwenda kũhika tondũ ndangĩenda kũgũthwo ta ya nyina gũthagwo tondũ onaga arũme othe mahana ithe. Yes. Mwana ũcio rĩ ũngĩmweheria mentality ĩyo atĩa na aciari aya rĩ nao rĩ ũngĩmahe ciugo irĩkũ nĩgetha matikaya gũthũkia meciria tondũ aciari mationaga future ĩyo onaga hĩndĩ ĩyo. Yes. No mwana ũmenya maũndũ maingĩ mũno arathoma. Mũgĩkũyũ arĩtie kiugo akoiga atĩrĩrĩ ndĩakagwo ta ya wakinĩ. Koguo wa mbere nĩ kwamba kũmenya atĩrĩrĩ ũcio nĩ thoguo ti mũthuri waku. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tũkoragwo na irathi twĩtaga cia young adult sessions. Icio tũcikoragwo na irathi icio nĩ ũndũ wa kĩ? Wa gũthondeka mũndũ ta ũcio rĩu. Mũndũ rĩngĩ ithe oragirwo nĩ kũiya, mwanake akĩwitness ithe akĩũragwo nĩ kũiya agĩtuĩka traumatized tondũ meciria make matieciragia kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. Ũyũ nake nĩ mũthuri nake ũhũraga nyina wa mwana ũyũ. Ũguo preparation mũndũ ũyũ no atũre mĩaka mĩingĩ mũno no ende kũheo mwana no ndangĩenda kũhika. Rĩu nĩkĩo tũkoragwo na irathi ciao nĩgetha ona mamenye mwana ndendagwo agĩo nĩ mũndũ eiki. Ngai endaga mwana agĩo nĩ mũthuri na mũtumia nĩgetha akũre gatagatĩ-inĩ ka fatherhood na motherhood. Anyue iria rĩa ithe na rĩa nyina tondũ nĩ ũrona ta rĩu mwanake ũyũ ararĩrio nĩ ithe akerwo mũriũ wakwa mũriũ wakwa ndũkae kũriganĩrwo. Ndũkae kũriganĩrwo thĩinĩ wa thimũ that one nĩguo yugaga mũriũ wakwa ndũkae kũriganĩrwo nĩ kĩrĩra kĩa nyũkwa. Ũguo anyue iria rĩa ithe rĩa ũtaro na anyue iria rĩa nyina rĩa ũtaro
nigetha muturire uyu wake uke ugithiaga wega na nikio tuheanaga namba citu cia thimu nigetha mundu uria uraigua ni ekwenda gukorwo akiingira kirathi kiu aingire na gitiganaga tondu arikia kuingira mundu ehariria kuhikania nitukoragwo na kiu kingi gitagwo marital counseling iria ya go prepare mundu umenya ati mundu ni onokaga ngothi agatiga gutuika kindu kiria we wonaga ya gwitaga baby hau na sweetheart na whatever ndiria rimwetanaga base jindu no ni kweheraga maundu macio na muturire ugathie naki ugathio na mbere na tuje tugwari ndeto cio ri kana turi ari haro cio ndi atukana cirani ngirwo kumenya ora meikaraniria riu ni mwahikania na tukumenya bandu cio tuikaratia na turi gena gethe kiu ne gatwate gwekatia kiariria ndo na the young couple the young married couple ne gata tukirore orwa irira cia kwao ona cio retwa ate cio guo mundu atigukirora mwana kiotana go kihikania but tukihoro wa ciana ici tukihoro wa ciana ici ri ciana ciero tene mariko mangai dikagiriria motaro mathoguo kanarikanirwo nikirira kianyukwa alright no ciana na itekwarerio ni ciona kana iga mama na maitho ona itekwarerio ni kirira gikingai ara ihoro akio ri ni mama mariko makeri nikirira kiria kiega kuna asini makiene iria njuru ayo etuke mugathi ni toruma no athikiria kira kiuru ri nona riu kufuata kirira kiu tondu mama ndoka na nigano nikirira gia thoguo na korire nyina akiruga sanga na kona maitho make alright tereka tukuka kurikiria tondu twatie tudeka nini nega tuka turekirie neka ciu kunyata ithano uguo tuka tiriri no let us break this now barrier break barrier once and for all in a nutshell komatia ngwataniro eno atagate ka mwana na muciari ni maundu mariku most important ma ku build the relationship ya mwana na muciari na mwana in a nutshell. Undu wa mbere muciari niagirire ni kwira mwana wake ma truth tondu na kirikaniro kiugaga riria andu akwa makamenya ma meo niwe kama kura kombo-ini ni ndarerwo ni muciari urugaga njohi kana wendagia kirabu niki giatumire wendagia kirabu niki giatumire urugaga njohi let me know the truth okay ni mwatiganire na baba what happened let me know the real truth baba ni anyua muno na ni murui muno what is the meaning of this mane kuraga mundu ki ukombo-ini absolutely haya ndu ri ku cio ngi tungirora muno makiria undu ri ungi tungirora muno makiria ungirumia ngwataniro ya mwana na nyina ni guikaraga tukirivisit muturire twaheagwo turugano ni amami hindi imwe twekire twariaga na thina twanyua na thina let your child know your history nigetha akie muthingi mwega amenya atiriri ndarererwo guku rukungu-ini in future ni ngarerera ciana ciakwa na guku Lavington kana Ruraya okuria guothe tondu muciari uyu ni agire kuria wega na akiaga kunywa wega na akiaga gwika maundu maria mangi mothe nigetha ndure uguo ni turere batara riri karugano tondu where there is a victory there is a history there is history all right tukirikireria tone njui kwina andu me hau ite tone njarie muno ngithira oro tugitire tukiaria tha no tuguthie na mbere totira tugiciaria tingithira tonde to nyingi muno na kono gucokena ciuri andu moragia ri ni maundu maingi muno makeria na ne tone njui kwina andu mangenda ingi gucaria thina mitambo ya ngenda cikinyaniria kana magenda kwa na kana namba ya thimu kwa namba ya thimu na kwenda nginya magenda contact Divine Television Network USA nigetha magukinyire so no yago hena namba yaku nigetha mundu ngenda gukuona akuone tukatorikireria uguo. Thank you very much. Nyambe ngucokerie ngatho mwiroreri wa Divine Television Network na ngwire ni wega ni tondu wa kuheana mahinda maku
tiga niwe tabarĩra ĩno ndĩngĩtuĩka ya bata, no nĩ tondũ waku nĩ yatuĩka ya kwagĩrĩra na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩteithanagia thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũnyona kana kũnjarĩria nĩgetha tũteithanie, no ũhũre thimũ ĩno 0720 71 6425 0720 71 6425, kana ona no nyandĩkĩre message thĩinĩ wa page yakwa Reverend Monica Munga ya FB. Na nĩ njũĩ no gũgĩkorwo tũgĩ-communicate na njĩra njega, ngũcokerie ngatho na ngwĩre ũthiĩ na mbere gũtuĩka mwĩroreri wa Divine Television Network na ndũkuma ũtheri, tondũ nĩ mũciĩ wĩna mwĩhoko. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Absolutely. God bless you so much. Twakena nĩ ũndũ wa gũtũgenera ona gwĩtambũrũkia kĩrĩra gĩkĩ na kĩrĩa gwĩtwo rĩngĩ no gũka mũno kabisa. Yes. God bless you so much. Ima tabarĩra ya kũbacĩrĩra mũtũrĩre tuma na Reverend Monica Munga. She is a counselor and also a woman in God. Nĩ hujĩgie ũhoro mwega na koguo no tũrĩcokoro rĩngĩ na ndamũtania rĩũka nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na gũtambũrũkia maũndũ maya na njĩra njariĩ. Na wathori makiuga atĩrĩrĩ, kilicho na mwanzo hakina budi kuwa na mwisho, na ngoma ikipigwa sana haina budi kupasuka. Kufikia hapo hatuna budi kulikuja jamvi letu kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote waliochangia pakubwa katika kufanikisha kipindi hiki, jina langu ni Mtabaji Galacha Kongoya Mswahili, nikiaga kwa msemo asiyefunzwa na mamake atafunzwa na ulimwengu. Na hadi wakati mwingine inshallah, tumemtabaino wa Divine Television Network USA. This is a place of hope. God bless you. Divine Television Network USA is the best place to be. We inspire, empower, and educate. We build and nurture community and transform our world by ministering to the needs of all people, bringing healing and wholeness to the hurting and heartbroken through the love of Christ. Divine Television Network USA, a place of hope.